MIRIMU ta kuhaica gwa thakame na kansa ni imwe ĩrĩkanĩte kuongerereka bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na maithori. MIRIMU ĩno ĩrerĩkana ĩraumana na mĩrĩĩre mĩũru, makĩria ũhũthĩri wa irio thĩa makĩria na iria irĩ na cukari mũingĩ na gũtiga ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya ingĩ ũhotomete. Hĩndĩ ya igongona rĩa ũrigitani ũtarĩ marĩhi yunivasĩtĩ-inĩ ya Mamangina, AKENYA nĩ moritio gũcokereria irio cia ũndũire iria ciĩrĩkanĩte nĩ iheaga mĩĩrĩ hinya na kũmĩgitĩra kumana na mĩrimũ. We believe a healthy community is a happy community and it's a developed community. That's why unaona kama serikali ya mashinani tunafanya kazi na shamba kama ya Del Monte kuwezesha wakaaji wa huku kupata services kama hizi za health. Tunaamini kuwa kuzuia ni bora kuliko kutibu. Ukiwa umezeeka ni shida na ufanyi kazi, unakuta magonjwa tunakuwa naye nyumbani tu, sababu pesa saa nyingine hatuna pesa ya kununua madawa. Lakini sasa tumeshukuru sana kwa hii kampuni ya Del Monte na wale wengine wameshiriki kuletea sisi madawa. All the people that require eye attention, cataracts, there's a lot of young children here as well, teenagers. So everybody across the ages are looking to get specific care for themselves. Ona gũtuĩka mũcamo wacio waya kwaga kwendeka, AKENYA nĩ mathingatĩte gwĩkĩrĩra ũhũthĩri wa mboga, ngwacĩ, mĩanga, ndũma na kũnyihia mũrĩĩre wa nyama na mũhũthĩrĩre wa cukari nĩguo ũtwara ũgima wao wa mwĩrĩ gĩkĩro kĩmwe mbere. Tulikuwa tunahudumiwa bure, tumepatiwa dawa, tumehudumiwa. Nilikuwa nimeleta mtoto pia, mimi nilikuwa nimekuja kuhudumiwa huku na tumefanikiwa. Tunashukuru, tunasema asante. That we support. You know, a healthy person is a happy person. And healthy person is also a happy community. AKENYA nĩ mathingatĩtwo gũthimagwo kaingĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũndũ akarigitagwo tene atanahotwo nĩ mũrimũ. MCA wa Ng'enda Njũkĩgara akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩhotorete gũkuhĩrĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Yenye iko karibu tuseme iko Makuyu, lakini iko mbali, tungependa tuletewe hospitali tu hapa karibu juu tunateseka sana. Mimi niko na mashida ya arthritis nini hivi, lakini unakuta pesa ya kutibu hayo magonjwa ni pesa mingi. Tungeomba hata serikali watuletee madawa kwa health centers, watuletee madawa karibu kama vile sasa Del Monte imefanya. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Mamangina itũũra-inĩ rĩa Mũtomo, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.